kwina mutungatiri wigweta muno oikaine ta etagwo Owol, Bishop Owol agikoro Dr. David Owol. Exactly. Na ni arakorirwo akiheana ndomereri arauga ati thigathira mweri igiri itakigana ni horo wa mweri ukite wa kanana niguo thigathira na tugithoma maandiko wega mutungatiri ni twiragwo muthenya ucio gutire mundu ona umwe ui muthenya wa thi guthira muthenya wa mwathani gucoka na riu wacoka waigua ati mweri igiri mweri uyu tukite wa kanana thi ni irathira reke ngucokerie nwaigua ucio ni aria na wake aragurire hindi maraukite atuiria anyori cia andu riu kwani hanite ndomiri nyingi muno ungithikire social media nyingi nira ikuotete maundu mamwe mamurandiraria maharanio mahetwo uhoro muroreri wa Gikuyu Fifa Media Castro uguo reri ni Dr. David Owol wandike hari na karamu gatine ni maheni ne maheni kulunira hau ukurire ni mahe na tutio na ndugata cia Ngai tutiukite kubingana uria mundu aguragirio horo niguo no ni ndire ritiwo station imwe ta Gikuyu TV Gikuyu television kwagia corona anabii mararatha maruga Ngai ni oka kunina thi na murimu wa corona mwirire ona gimakiendia migunda na ria gimakiendia maundu manene niguo ici ni saini cia Ngai aratuhe no ni murerwo na ihenya muno mucenjie katiba na mukaje watho ucio muraiyuria wa kigongona kia ngoma mweherie na arumera kwa arume na atumia na mucoke mwandike watho wa uthamaki wa gutura tene na tene ningumuhe uria njiritwo ni Ngai ndimwire gacira karia mukwira nigetha muone uthamaki ucio wa tene na tene utakamugia ringi na muriheagwo mutongoria muthamaki wa bururi toria Israeli maheagwo ni Ngai tene miaka itu ya tene tondu Ngai ndaroraga kiuga aroraga miaka ona ngithoma Biblia ni ukora kwina thamaki mathanaga miaka 12 mundu ucio ni atia uri tondu andu cibati arumirira miaka na ugi wa mundu ucio mararumirira maguta maria mena mundu uriku mena mundu ucio thirikari makamibangaga maikarire maguta macio tumo ni maguta maya na kigongona kia Ngai norazima na uthamaki wa Ngai ndini hokuragia ndagucokeria ni wanjokeria na asante sana na thie Joeli igiri uigue ni heana goro na keheana maandiko niguo na turio hau hegi kanitha mutungatiri ni kwenda kumenya ni wega president akorwo agiaka kanitha ucio kubingira-ini wa iregi no it is prohibited thini wa thi yake na kanitha ucio wakuo kuu ni hindi bare nwe kunena to no baranga yogera hanini oiga ni Joeli mwari wake hau imwe kanitha wa State House Ruto ndetikitio ni Ngai waka kanitha ucio na ti kuria ye muru wira ucio wa kanitha ucio ri uhetwo Gikuyu nikio Israeli no ngithie thiini wa katiba ya iria yari ya mbere tutanandika eno ri yandikirwo Lancaster House kuria England yoigire ruri wiathi wa bururi wa Kenya ri wetio ni nduri ciothe frontline kana ring leader ri kana mutongoria wa gucaria wiathi ucio ri ni Mugikuyu uguo kuikaine Mugikuyu niwe wahirwo wiathi bururi na ahirwo to ni amenyekire ni ahoyaga Ngai na ni ari kigongona na kwina kigongona giki guku atungatagi na gitumi kia muthungu aheane mundu ucio wiathi ni acekie mundu ucio kana niwe uria we wina kigongona na agioka na rithathi akirugamia mukurino niranyita akihurwo rithathi uguo mucingo agithia rithathi itakumuhutia ona emwe muthungu ucio akiriwo Land Rover ni athungu agithio nake America ona muthi tutimenyaga kana athire kuragwo kana athire gutwarwo na tutiwe agicoka agithia kimenya u niwe mwene kigongona na nikio gituma one oriyo wewe wa muhirigo uriku wiruri ruku Gikuyu muhirigo uriku Mumbui ndiragutawira ndirakura Mumbui haha thiini wa Israeli ni hizo twahirwo ha akoragwo emu Juda ndirakwirire riu ri kigongona kiikaine thiini wa bururi wa Kenya ri na thi yothe ri kiria kieruhirio promised tribe ri thiini wa promised land ri na promised country ri ni Mugikuyu
riu ri ni undu wa gikuyu kwaga kwimenya ri na kwaga gwitaukwo ri nikirona kwina njuga cioka cikakungira nako yakungira guku na igacoka igetia hinya wa thirikari makahana ta mareka na githuri nigetha meke nigetha uthamaki wa ngoma ndukae guthia tondu ni ihinda ria uthamaki wa ngoma ukinye hindi ya guo uthi na ngoma tuthithie na riri ti undu muhuthu hena message ndare guku igumumakia tondu andu aya ri matiracaria ha agency hati undu mwikitwo hena thugunditwo na thugundu eyo ri Ngai ni atu tutiae kumaka ona nduri ici ciothe ciatuguthukira ciatuika atia no maricaya tondu ukaragia ki wakaragia mugambo wa Ngai na ukaria kinyume kia Ngai angwa wina nganja ri thie Isaia 8 wambiri muringo wa 9 nyinda tukuya no horo cia rota ta mai igatuthie Isaia 8 muhari wa 9 tuthie na mbere Isaia 8 muhari wa 9 Iriga atiriri na Joeli ndunathoma no guthoma ni guthoma inyue andu a nduriri cokanirirai na no mukuharaganio no murihagana haya marihagana tu inyue mabururi ma kuraya tategai matu na no mukuhurwo atie kwariria hau ta wihotorei kurwa eni ta wihotorei andu acio rigo mabangite na no mukuhurwo na no marita muru acio marenda maraturutira uru wothe na maratuika ciiko ici mano marita muru ni Ngai na ti ndioiga tondu ihinda ni rikinyite hindi ya Ngai arie na makona tari ihinda ria maturanagio riate tene oma muhari wa 10 riuga atiriri thondekai mibango no ndikumanira na no ndikumanira mungiaria na mugambo umwe mugambo ucio ndukuhinga mwacio mothe mareka makungire Isiraeli riri urona tondu rikungire hatie kwaririria Ayahudi makungirwo ni ithui ni gukorwo Ngai ari hamwe na ithui hatie kwaririria andu matige kumaka bata ne makinye kiongie cia Ngai mamenyerere matikegwatie thahu na kirumi na mugiro na marumie uthingu no horo wa ma na marumie ciugo cia Ngai na ndumi ciake urengerera oma Mariko mino meriga atiri na riri mwathani ni aganirie na hinya muno ndikarumirire mitugo iria andu aya marumagirira akinjira atiri utanakiria hau ri ndikanwo na mbare mwira turahurwo ni Ngai ithie gikuyu ri tutuikite akurumira nduri ndeto iya ciao mareka niguo tugekora tureka kinyume na uria Ngai atatwathite aria matekuhurwo ri tukega yamba ba ndukananyitanire na andu aya mibango-ini yao miuru ona ndugetigire maundu maria metigagira kana umake urakimaki uriki mwathani iwe mwene hinya wothe nowe urituaga mutheru nowe wiki wagirirwo ni gwitigira na nowe wiki ungikumakia maandiko tigara macio waiganira ndaiganira andu a Kenya maragia na ihoru riaki tondu ndirona andu othe manyitirwo ni guoya manyititwo ni guoya ni undu uria riu thaici maundu mahana bata ni riri nima andu matige kuthiuruka kigongona kiria tondu riri marathiuruka makarahura bara gathoma Joeli 2 alright mwira ino tuthiite wega miciya no urathie na mbere na gukorwo ugithoma maundu maria turagithi na mbere na gukirwo ni mutungatiri wa Joeli 2 ni kwambiriria o hau imwe iriga atiriri huhai karumbeta kuu Zayuni ana undu wa kahora mitugo ria andu acio mareka ri ndrona ni karumbeta maratuhuira kambara getwarie biu nyarari ni urona andu acio matungirie munungo wa mbara buru biu thoma huhai king'ora kuu kirima-ini giakwa githeru matihuhite mahuhite andu othe a bururi wa Juda ni mainaine muthenya wa mwathani ni uroka na wi hakuhi ngithikiririe riu ambui muthikiririe wega biu muthenya wa Ngai ni uroka na ni ukuhiriirie mwaga gucoka wira-ini wa Ngai anjirithi mwire mucoke wira-ini ambui ni nyumitago muhiga wa Juda mucoke murute wira uria Ngai amwathite haria mwakinyitie muthie na mbere mwaga gwika uguo Ngai ni thoma
muthenya ucio ni muthenya wi nduma na kieha hatie kwariria kindu kiria kire bũrũri wa Kenya ni nduma mukuona muthenya mwa kuingira kwagiriire uri matu na gibii gitumanu urenda guthondeka ndurathie kuona kibii ni kwagia muthenya mugima hinya rike twarie ndurathie kuona ni kwagia kibii bũrũri wothe nwa tumana nduma ya kibii icio ni ndeto ciumite kuri Ngai kibii kiu kiroiga atiri kwina ugwati werekeire bũrũri wa Kenya undu gukugia ndu na bũrũri wa Kenya umenya atiri kugia nduma bũrũri wa Kenya ri Kenya ikoragwo ituitwo ni Ngai thio yothe bũrũri wa Kenya ngikubwana uhingicane uiguaga andu aria angi ni mahurwo na heni na ngwa na ithingithia na mbura nene na matuika na kibunga yungi hana ugu mbutu nene ya ngigĩ na iri na hinya ni iroka na undu aria kahora ndwirigita kuigua ngigĩ guku ni kurari na ngigĩ itirari kuhindi akora nyingi muno icio no ngukwira kiria kiatumite ciuke gutire kuonekana na gutikonekana ingi tayo thutha wayo thutha twarikia gukore Ngai ekwenda ri iundu icio tuticoka guciona ri iroka ihana ota nduma ihumbirite irima ndwaiguire nduma kiuga haria ciageraga hanaga tari itu riiru itu tari itu riiru ni undu aci nyingi ucio ni undu muonete na muraigua niguo na ndukoti kundu kungi maundu macio marerego nigetha mumenye wega atiri bũrũri wa Kenya ni mutu na ni Gĩkũyũ na niki ni atia Ngai akoragwo akĩrĩ kundu guku na ithuĩ irathi ikianangaga ota mwaki ndunaigua ciatonya mucere-ini Kirinyaga na kuria kungi moiga mbua thia na igoka irathi ikianangaga ota mwaki na igoka ikiungururagia ota rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki na kuria ngiramionire haha irakoragwo indune ta ndwara ici ciaku niguo na kuria irathie bũrũri uhana o mugunda wa Edeni no na kuria iroima ni weru mutheri andu ara kahora Sudan ri na Kenya ri ni kuriku kwi weru ucio munene Gitu Sudan niguo kwi bũrũri wa weru mutheri ndrona cioka mundu hana ta Edeni Kenya ri niki gutari wenda heho ikuo wenda riũa ikuo wenda weru ikuo wenda kuria kuriku kwina maundu mothe mekuo gutire kindu ona kimwe ihana ota mbarathi irathie ihanyukite ota mbarathi cia mbara mururumo wacio no ta wa ngari cia mbarathi twarie ma nuona hata ciagwaga asa haria ciageraga uguo ri ndwaiguaga ni kimururumo kimugambo kia iragerera irima iguru ikirugarugaga na ikigambaga ota mwaki ugucina mahuti thikirie riu ciarikia kuharukio kuma na iguru ri cigeragio kirima iguru kiria kiamure niguo kia Ngai igathi niguo ni njira kuga atia ciina undu ciaheana wataukamba irathie cibangite wega ota mbutu nene ya ita ihariirie kurua nuona hata ciahurunjukia ciathia nyitanite utakiriga andu maraciona igiuka makanyitwo ni kieha na mothio mothe magatuka na ti maheni iratharikira ota mbutu ya ita ya hau tondu tikae guthukia mathaa tikae kuninwo ndeka cia kuhe andu mĩria niguo na tukirikiria no ni guthie na mbere baadaye na tukirikiria he uhoro ucio ri ni ndona haha mbere haria twambiriria twirwo tuhuhe karumbeta ni tondu muthenya wa Mwathani ni uracoka